Mithe kaje ni ni araugire ni aguthie kuria kwani to kumiyoga na njire hana ati wabere ni kiama ni gukorwo ni ta kiama yuko ikihanika no radio kihinga tondu ni ndaugaga ndaugite ondio ndacoka kwa guka otene nderite guka na guku no wokaini uwa daso kagukoka umenya musiyo noga nogoka aini gutire muini ona umwe wane kinya musi ginyare amare close na fafa agu kana so somani ne ntamate anirio na titando mari relative na muini titasi ari ginya muini ane hoaini mwega wa muthenya wa muthe ure uihuririo ni irathimo Shia mwene nya, kwa njita uge ni orore ngeo kuhuwa Chemi Media Hodo mwena Motion TV. Na mwena wa umuthi, tatuweka wako share wa Luna Raito kare koe kwa njita Jeffy the Jaro wa Jozi. Na ndoka mwena wa umuthi ni edha, tukoro togi tele taga Kutadu kumari ya tuwele ga ine, ta mieri yeri yoguo Mithiru. Kia demo njita uge ni orore ngeo horo wako Akwa Timuru, naga wako Yaani wakwa ni mwega fio. Maudo makoretu mahana atia. Maudo ni mega. Todo dirio dono mwigi wa nyonete mudhoku. Nare miyariye wa ere. Abigo kono juge dare ere. Nano koro dinagetero ni mwoto. Nado ikie nyumania. Ya kiri guko kuri gutie mundu rajete ile abiguko uguo ri no ndra kirire na thayo na ngacokeria ngai ngatho ni undu undu ucio no hathire kuria na coco hihi nyonia kanya kau aguthi gukenanira nao na ndiahotire guthie no ndra fanga guthie muico wa mweri uyu kuri gi mundu angenda gutwara mundu angenda kundora ini okay no akiiwira tutorio haure ado maua ne maguteithereria ri hena uteithio uwonete gukinyamiria na thaici uteithio digiwa ndio nete tondu igiuga ugo igikoronge henania na ngai igoro no anyandikire mahitia tondu o mundu ni ikiriria kiria akionete no ikumi wa kinguri wa siringi ndesio ganirio fata kwera go fata fata no ikoro tigefungo kitu kiru no gifungo ogwo na gasokeria othe arya mayo meruteire na arya maiketie ona arya mataiketie thank you all tondu ni je kwina arya mena sympathy kwina mundu ngenda wike no ndari no ngai amurathime muri othe mwamukire ngatho ici kuma kuri nie ni ta muru wa Jojo wa Jaro Maturi hau, kidu urajiri wako leo kijira. Urajira, noede, wishoka. Dhukuru, niki kirato mire wishi hiyo, leto ya. Wabere kwa umenya wero ni kutida. Todo, kumaira dare dhukuru ya mwiso dena miaka, leo dorete ya ikumino mwe. Uyu ngithira ingikorwo na miaka 10 na mukogwo ndina miaka 10 itari ndakinya thukuru miaka 10 miaka 10 miaka 10 maundu maria njikite ni maingi yani ngandikwo mawira ngauma nake gacemania na arata ngurani weka maundu different rĩu nĩwona harĩa nginyĩte ngona ndĩndete chances nyingĩ cia mawira ingĩanaruta nĩũndũ wa kwaga certificate kuma hau rĩ he kĩndũ babendete gĩthomo no ko he kĩndũ atĩte kĩarĩ gĩthomo na ndikuona ta korwo ona e muoyo thaa ici no akene akĩigua atĩ ndiarĩkirie thukuru aca na nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo wendi ũcio arĩ naguo rĩ no nyende kũhingia wendi wake na tondũ warĩ wendi wake niĩ thome ndĩkie thukuru rĩ togo no nginya ũndũ ũcio nĩ ũndĩte matukũ maingĩ yes nĩ kũrũa ndwaga naguo kageri kũgaca ĩkorwo nditũraga thukuru to nginya thome Jeff arenda gũcoka primary arenda gũthiĩ secondary kana nĩ gĩthomo kana nĩ kothi arenda gwĩka nĩ tondũ ndatigire thukuru form 1
Ndrasoko secondary school. Starting there, library of form 1. Eto ya wasa kwa jari, no one ete hii sukuru wege, wege kijoin. Hei, dhukuru dena yo. No, ani adult education. So, enta ni odoa ginya. Mefagire ya wera. Merutire ya wera. Kakithoma ni part-time. Ino ita uo. Iti ino ita uo. Ajigo adu makini ita gubaru. Hei, ni gubaru. Kio kio kia adua kuru. Kio kia adu. Kia adu maika agetia. Kio tomeaka. Tomeaka. Nareu, fata wa yaani wane, niweda kuthoma, niweda kuthoma. Ni uriku hirege, kayana kawira higi wane ete. Naigua kedu kia bere, ni mawira, mawira marea dete ni maigi. Ni kwa certificate. Todo, tirimwe kana meridane ya tiro wira. Iwa yes, tina qualifications, yodhe kone madhafu nijue kumeka. Akoro ni gothoma githungu ni dikiwe nginya korea de fluent kogwo no ukaigwa derwa kirea waga no certificate ongere wira so no nayo usio ni ndo wabere nigo wakeri ni juga bethe decode complete ona dina ugewa ni kirea maundure bado ugewa wa mafuku no menya mundu tari muthomu bado dakoe mukuku hakirifio nigo ana mikirine yake ama wondo ni ukorora wone hena kaundo atigetie ugo ni reda kini kaundo ka uri gutikana kinya hede njugage na ikoronde ndathomire nego tode se haru dana kinya gorage na ikonda thomire tondo wirocio ndonge anjura no gakiaga option gakiga okay ni ngai wakiendire rengi okoi oko chance yonekere rengire ni gasoka Aduh, hau ni hawa kinyete, ni ikatua. Ndwe mwakoruga ka. Mwakokiruga no ginya mwodo atue matua meru. Meru. Kukwaru ni ritua rea korea bere rea mwakoriku. Oyo. Oyo. Yitho mo bere. Yitho mo bere. Maya magi mwakage. Nari uwe, hii nwanete, tadone, ntua nwake tuwerie. Ni fizi ya kiagire. Nigetha uhote gũthiĩ na mbere na mathomo rĩ. Nĩ wonete mbia cia gũcoka cukuru. No kuonganĩrĩria tondũ actually hena mũndũ ũrerutĩra kũndehera thukuru. Hena mũndũ ũrerutĩra kũndehera thukuru nginya ndĩkie. Tondũ nĩ mĩaka ĩrĩ gũthoma mĩaka ĩrĩ. Aya, gũthoma mĩaka ĩrĩ? Gũthoma mĩaka ĩrĩ. Form 1 to form 4 gũthoma mĩaka ĩrĩ. Kwa mwudo se niyaruti yeko ye na actually geraga ini wega endo wako na after miyake yo the dream mwudo watu wano kakazi na asa ngedhukuru nani after kuirora show yako ya YouTube nyuga idilaso kathukuru agukana soso mawe mataibyo we aje tiri ya kezira dhukuru nego kolehera okoro ni ukwenda weba wamani dhukuru nego kole nyo kolehera nona ni last year Kwa ni dadire gesira giondo usio. Kedira we mwakoke karuga ni uko tuita matua. Ona ni giona yes. Ona ni hagire ire. Tondo ugete chance. Ndwe hindi ungerika hawa. Nibuwa. Naru murto usio ni. Uge mwerate. Ona siwa no neiko waga. Sia kumusokeri ya gawa. Tono na mudu erute ye kuruta beza siyake. Utari mwana wake ndule moro wa nyina utire handu mutaraini eruteire ndio ni ati ungimwira na ndio ni ki ungimuhe ati niguo atuike we ati ngatho icio cia kuma ngoro-inĩ ni cia kinyanĩra niguo we aigue gĩkeno kĩrĩa ingĩkorwo niĩ ndĩ nakĩo thĩinĩ wa ngoro yakwa ndingĩhota gũtaarĩria no andũ mwĩre nĩ wega Agai amurathime na amuturi matuko maingi na aturi amenyaga ngai uria wi iguru agikana mukaira ndari hindi agateanirio amen ndari hindi ihoya riake rika kuhinga ni undu wa giko kiu eka thiini wa ritwa ria Jesu amen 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 naru hena andu marakoretwo makindirika muno kanjuria atiriri
Hey Jeffrey, hako ina no ako di nabre na ako ina kanago kore diya gatay. Hako ina ko ina wini di tayan niya. Tado wini ita kami ina ako. Eh, isyo sino dora gozo sino do jere to na gu. Nihara ita concentrate na music. Ate you dread away ka music. Na ndingiamba gwĩka music ngĩthia thukuru no ti kuga atĩ ndingĩtunga rwĩmbo ngĩthia thukuru koguo nĩ ũgũtunga na ũrekire na ũthi na mbere na mathomo koguo gwatha ici koguo no tweterere kĩndũ ũkohe na kĩndũ ingĩ wandĩkĩte andũ nĩ meterere twagũthiĩ mũno rĩ taguo tũrĩ harĩa YouTube magũgũkinyĩra atĩ nĩgetha makorwo makĩona wĩra ũrĩa ũrakorwo ũkĩruta nĩ harĩa YouTube aingĩra social media waingira YouTube ukonyana na retwa kana kawajaro adhi Facebook wethe Major Jeff Major Jeff Jeff ya G nukandike ya J hii namba ya thimu ni ngihe mundu ona ukorwo ciana akĩnteire ta mundu ungienda gukugurira ona ukorwo ni karangi kairatu ri namba ya thimu hii ni uri thimu thimu ndinayo na namba ciakwa cia thimũ ti ĩmwe ti ĩmwe hena 0704-580-299 njokere o rĩngĩ 0704-580-299 na ĩngĩ nĩyo 0743-982-701 0743-982-701 Sio ni sio namba ciakwa cia thimũ mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria hihi mũndũ wĩna kiugo angĩenda kũnyongerera tondũ ĩ gũtirĩ wĩiganagia na mũgĩ nĩ mũtare rĩngĩ mũndũ no akorwo na kaũndũ angĩenda kũnyongerera niĩ by the way I'm open to kila mtu so niĩ ũngĩenda tuonane nĩ sawa he kaũndũ ngũriganĩirwo he mũndũ ũgwĩtwo mĩthaka wa Jane mĩthaka wa Jane nĩ araugire nĩ agũthiĩ kũrĩa kwanyu tũtoĩ kũmĩũgaya na njĩra ĩhana atĩa kĩanjuge wa mbere nĩ kĩama gĩgũkorwo nĩ ta kĩama gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka no ũrathiĩ ũkĩhinga tondũ niĩ ndaugĩte o ndĩo ndacoka kwa guka o tene nderĩte guka na gũkũ no wokaini ũguo ndacoka gũgũka ũmenye mũciĩ no woka aini kĩnjũria atĩa na mwĩra no korwo niĩ ndikũina ũkorwo nginya ũgoka aini na no korwo ti niĩ ngũina rĩu nona mĩaka ĩyo yothe ndũrĩte rĩ tũthamathamĩte tũgathiĩ kũra tũgathiĩ kũndũ kũngĩ no gũtirĩ mũini ona ũmwe wanekinya mũciĩ nginya arĩa marĩ close na baba matirĩ moka mũciĩ yani aguka na cũcũ mahanaine nĩ ta mateanĩrio na ti ta andũ marĩ relative na mũini ti ta aciari nginya mũini na nĩkĩo njuge rĩu nĩ ihĩtia rĩa mbere rĩrĩa nyonaga aini makoragwo naguo matikoragwo na ũnyitanĩri mũndũ ekaga yani mũini ehera bamĩrĩ ĩyo nĩ gũtirikwo ĩtirikagwo no makariganĩrwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ no ũkorwo na thuna ĩngĩ o ya ũini tu kana ya ũndũ ũngĩ ndũĩ to nginya methĩ unaweza kuwa artist lakini si lazima ũkuwe ati uko musician no ũkorwo wĩ actor no ũkorwo wĩ comedian kana ko wĩna nyĩmbo tu wandĩka andũ na thauti yaku ĩni na no ũkorwo ũkĩandĩka nyĩmbo ũkĩenderia mũndũ akaina so rĩu nĩ ihĩtia na mbere ngũrutaini koguo rĩu ndeto ĩyo waithaka wa Jane rĩ njokerie ngai ngatho tondũ ũcio rĩu mbethe niĩ ndatũra njugaga ndingĩenda guka kana cũcũ atuĩke atĩ hena ũmwe wao wehera matarĩ macokwo nĩ gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo mena ciana ciao ci muoyo koguo ona waithaka wa Jane agĩthiĩ kũu rĩ nona guka nĩ mũhũri wa ngita rĩu nĩona mũndũ ũngĩ nĩ mũini nĩ mũhũri wa ngita nĩ agĩkinya kũu mbeca nĩona gũcanjamũka kũrĩa angĩcanjamũka angĩkorwo ekona tarĩ
mwana wake okite otore athikagiriria rendi ni akugagate sene mwana wako sene George sene George wako wo acererwo ni mwina ni jeo kindu kya mbero ithaka ndangithie wiki niwo no nginya ngiumagaria ni aini kogo no na mucio cio ri muthenya ucio ri eni na na muthenya ucio akorwo ni shangwe na vingelegere na giukenanira kogo ni na ndimucokerie ngatho we tondu ni twaritie nake na hari uria twagicirire Hari ato agi sirire. Ego zia wuzi yoti shomu. So neto ya wuzi yomusi ni hakoa. Da zirire. Te ya tini ajeire kana kejulia kana no agi viasa. Ni ya ni tekire by surprise. Ya sini radhi musi. No, radhi mo. Oh. Heno mweni urako kita kukupata pare ino ya wei. Nani Abere juga ni wajah kawazin. Eh, so ni straightforward. Nah, hena kita nongge tahu ken, so ni advice ani hoya kan. Nah, ken arubu aru titer one man, bata jahit. Dari ginya daru titer ginya video no hena audio. No, currently dia modal gigi kau itu. Asi uu tuge waithaka nuu uruga mita ya waithaka waithaka nuu juu ito aliti kiuo uro drama nyigi fatarodo fulani nonde muhurire nondo siotike na wahiga ya aha nama tuge kiuma uko tutakeini yu nagela tumenye uyo niwe wajaro kana kana kawajaro todie Athengio muno mureri wa Chemi Media ndo mwena mushineti muthenya wa muthe ni ngukite gukirora mukamwana yake gaito gukirora uria aikoretwa githira ni mwakeigwa ni agwe ni auga ni aguthie na berekani ya gucoka cukuru na mwakirikana baba wa kiri mwarimu auga ndakureka ni twari uria baba wao tuke aria kurira thi Gioma uko kwa mushineti TV geto wadwa wa mungi nani geto nzefitha zaro wa jodhi na retwa rege kana kawa zaro tere gani